Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kutongoria ribe watehe kigongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ngwambararie na ngũtĩithie na ngũgocithie. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ riri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rũciinĩ rũrũ ndoiga wĩ Ngai, na ti itherũ ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai cia mĩhianano ti Ngai, ona ngai cia Baali ti Ngai. Ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, na ndakũgoca. Ndakwĩnyihĩria mũno we mwene ũhoti, ndakwĩnyihĩria mũno we kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio na kuomũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe Ngai. Ndahoya thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Ndongoria rĩwe Mwathani, nyitĩrĩra rĩwe Ngai. Ũyũ nĩ wĩra waku Mwathani, wambararia rĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku na Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtũũraga muoyo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhe hinya mwerũ, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ hinya witũ, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũhoti witũ, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũtũrania witũ maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe, ndahoya gũtongorio nĩwe, ndahoya kũrĩithio nĩwe. Jesũ kĩgongona kĩa ma, nyita guoko arĩwe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Reke Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ngwambararie tu. Reke njuge wĩ mũtheru, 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 mũtheru. Reke njuge nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene gĩkeno. Tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48, na rĩu nĩtwerekeire kũrutwo nĩwe, nĩtwetereire kũrutwo nĩwe ibuku-inĩ rĩrĩ. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũrathimĩre ibuku rĩrĩ, ũreke tũrĩthome tũtongoretio nĩ Roho waku mũtheru, ũreke tũrĩthome tũtongoretio nĩ hinya waku, ũreke Ngai kĩgongona kĩa ma ũhoti waku wonekane na hinya waku wonekane, ũreke wĩhokeku waku wonekane na ũtũrania waku wonekane, tondũ we wĩtagwo Ngai hinya mũingĩ. Tũhe ũguũrio na ũtũhe ũmenyo, na ũtũhe ũũgĩ, na ũreke kiugo gĩkĩ kĩnyite ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Thĩinĩ wa Isaia 48, ndirĩ na ũũgĩ, no ũũgĩ nĩwe, ndirĩ na ũmenyo, no ũmenyo nĩwe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, tũgĩthoma kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũreke Ngai witũ amũrane na aitanĩrĩrie maguta arĩ we.
tondũ Ngai nĩ ũyũ ũrutaga wĩra ũcio, ona ti ithuĩ kana niĩ no kũhũthĩrwo hũthagĩrwo ta kĩndũ kĩa Ngai kĩa wĩra, na Ngai ngakĩmũgoca mũno na ngamwambararia mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ tũthomete wega ibuku rĩa Jeremia, na rĩu tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 48, na no tũthomete wega, na ngwĩciria nginya hau tũkinyĩte nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũmenyete na Jeremia, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũtaũkĩtwo naguo wa Jeremia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha, na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũthoma kiugo gĩake, nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake. Twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake, na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtũũrania wake. Ũguo mũigue mũiganĩire ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na tũigue tũkenetio nĩ Ngai, na tũigue twambararĩtio nĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrogocwo, na rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, Jesũ nĩ mũthamaki, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Athamakĩte thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ, ũguo nĩ mũthamaki mũnene wa athamaki. Nĩ tũgĩte na maũndũ maingĩ mũno tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũkagĩa na mahoya, tũkagĩa na ũtungata, na tũkohĩga mũno ũhoro-inĩ wa nabii Mathara, tondũ Jeremia nĩ awarĩtie na njĩra ya wariĩ mũno. Na ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ Ngai nĩ atũmĩte tũũhĩge, Ngai nĩ atũmĩte tũmenye kũgerera ibuku-inĩ rĩrĩ rĩake itheru. Ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ wega wa Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ ũũgĩ na ũmenyo na ũrĩa Ngai endaga. Ũguo twamenya ũrĩa Ngai endaga, tũcokerie Ngai ngatho na tũikare ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa Jeremia 48, nĩ tũrarĩkĩrĩirie 47 wega. Kwendaga tũcoke na thutha hanini tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja, thĩinĩ wa Jeremia 47 verse 7. Wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria kuona atĩ Jehova nĩ agwathĩte ũkanĩrĩre o nginya Asikeloni na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tondũ kũu nĩkuo atuĩte rũkinye. Kwĩ hĩndĩ mbũkĩrĩra ĩkoragwo kuo, kwĩ hĩndĩ gũkoragwo na mbara, kwĩ hĩndĩ andũ mokanagĩrĩra, na Ngai witũ nĩ atũthũraga kĩhuhũkanio akĩenda kwĩgocithia. Ngai witũ nĩ atũthũraga kĩhuhũkanio akĩenda gwĩtĩithia, tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ atũthũraga ũndũ o wothe ũkerwo ũthiĩ ũgokanĩrĩre na kũu Asikeloni, ũthiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria ũgokanĩrĩre kuo, no Ngai arenda kwĩgocithia. Ngai witũ arenda kwĩgocithia, na harĩa Ngai atuĩte nĩ ũgũkinya, ona ũngĩgeria kũhingĩrĩria ndũngĩaga gũkinya. Matukũ marĩa Ngai oigĩte nĩ ũgũtũũra nĩ ũgũtũũra, mĩaka ĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ũgũikara nĩ ũgũikara. Mĩoyo yanyu nĩ ndĩmĩhithĩte thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, sana sana mĩoyo ya mũndũ wothe ũranyitĩrĩra mahoya-inĩ wĩra ũyũ.
ngahitha meciria manyu na ngahitha nginya na mĩrutĩre yanyu ya wĩra, na ngetĩkia Ngai witũ nĩamũgitĩrĩte na nĩekũmũgitĩra. Ngai ekũgitĩra andũ arĩa ekwenda tondũ nĩake, na arĩa mekũmũthaitha Ngai nĩathaithĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wĩra wa Ngai nĩ wĩra wa Ngai. Ũtugi wa Ngai nĩ ũtugi wa Ngai. Hinya wa Ngai nĩ hinya wa Ngai. O harĩa ũrĩ, amũkagĩra hinya wa Ngai na wamũkagĩre ũtugi wa Ngai. Ũgitĩri wa Ngai ũrogũkinyagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, tondũ nĩtũrabatara ũgitĩri wa Ngai. Nĩtũrabatara security yumĩte guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩtũrabatara rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na rwa thakame ya Gatũrũme. Nĩũrabatara hinya wa Ngai igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩũrabatara wĩhokeku wa Ngai. Nĩũrabatara ũgitĩri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakenerere ũndũ o wothe ũrĩa wona kana waigua, no gĩaga na ihinda rĩa gũturia maru na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatuĩke mwarahũri wa ngũĩ kana wa gũkenerera ngũĩ. Tuĩkaga mũnyitĩrĩri wa wĩra wa Mwathani hamwe na atheru a Ngai. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Ihinda rĩrĩa Ngai onekaga, nĩonekaga acario. Ngai witũ amathwo nĩonekaga. Ngai witũ acario nĩonekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ wa ũgitĩri aroneka na igũrũ rĩaku. Caria Ngai wa ũgitĩri. Ngai ũyũ wa ũgitĩri aroneka na igũrũ rĩakwa. Ngai ũyũ wa ũmenyereri ndamũmathia nĩoneke. Rekei tũmathie ũthingu na ũtheru. Rekei tũrute wĩra wa Ngai rĩu mũthenya gũtanatuka. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mangĩ nĩmegũka thutha. Ngai ũyũ wa rũirigo arokũirigĩra. Mathia Ngai wa rũirigo. No mathie Ngai wĩna hinya na Ngai wĩna ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũhoro waku na Ngai, ũhoro wakwa na Ngai, na ũhoro wa kĩrĩndĩ na Ngai nĩ ngwatanĩro. Rekei tũkorwo na ngwatanĩro na Ngai. Rekei tũkorwo na ngwatanĩro na ũyũ ũrĩ hinya. Tũkorwo na ngwatanĩro na ũyũ ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ũhoro wa Ngai mũnene, Ngai mwarie, Ngai
kĩhoti. Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, Ngai ũhotanaga, Ngai waragĩrĩria andũ ake, Ngai wĩgocithagia kũrĩ andũ ake, Ngai wambararithagia andũ ake, na Ngai ũhithaga andũ arĩa marĩ ake matikoneke nĩ thũ. Ngai arokũhitha. Ngai arwĩgocithia nawe rũciinĩ rũrũ. Ngai egocithie nawe, Ngai eyonithanie nawe, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkana mũno. Tukĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48, ngwĩciria nginya hau nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũtuĩte na ngoro yaku ũhoro-inĩ wa wĩra wa Ngai na ũhoro-inĩ wa ũnabii. Ndĩrakira ũguo ngeciria ũhoro wa nabii a Ngai a tene, ngona nĩ wĩra mũritũ ariũ na ithe witũ, na ũgakora kwĩ hĩndĩ ona Elisha na Elijah mathinĩkanagio nĩ mũrimũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no mageragĩra maruo-inĩ o ta marĩa ona ithuĩ tũgeragĩra ũmũthĩ, no mageragĩra mbara-inĩ o ta marĩa nawe ũgeragĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no kĩrĩa gĩatũmaga matoranie nĩ ngwatanĩro yao na Ngai. Kĩrĩa gĩgũtũma tũtoranie nĩ ngwatanĩro itũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro itũ na Ngai nĩyo ĩgũtũma tũtoranie. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũma tũtoranie. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru nĩyo ĩgũtũma ũgitĩri wonekane, kũmenyererwo kuonekane, gũtoranĩrio kuonekane. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenyerera ngwatanĩro yanyu na Ngai, nĩ ũbatiĩ kũmenyera ngwatanĩro yaku na Ngai. Nĩ niĩ batiĩ kũmenyerera ngwatanĩro yakwa na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno megiĩ Jeremia, nawe nĩ amenyagĩrĩra ngwatanĩro yake na Ngai. Ũguo Ngai ndathengagia mũgambo wake matũ-inĩ ma Jeremia, na Jeremia nĩ aragĩrio nĩ Ngai, ti ta ithuĩ ũrĩa henanagia nĩ njarĩirio nĩ Ngai. Andũ aingĩ manahenania nĩ maragĩrio nĩ Ngai, andũ aingĩ manahenania nĩ ndotire. Ngai arogũteithia ndũkanahenanie. Hatirĩ ũtiganu waku, hatirĩ ũtiganu waku na wa kũhenania atĩ ũrarĩ mũrwaru ũrahonio. Ũguo nĩ tũkorete ũnabii wa Jeremia nĩ wa ma, kwarĩrio nĩ Ngai kwa Jeremia nĩ tũkorete nĩ kwa ma, tondũ wa ngwatanĩro yake na Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia mũno na arotũthara mũno. Niĩ nĩ nyonete maheni makĩruta wĩra kũndũ kũingĩ gũtiganĩte, na kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kiumaga maheni thutha, kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kiumaga maheni thutha, kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kiumaga maheni thutha. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩndĩ gĩkoragwo kĩendete Ngai, kĩrĩndĩ nĩ Ngai kĩmathagia. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ Ngai mamathagia. Ngai arotũteithia tũtikanoime kĩgongona kĩa maheni thutha. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ arotũteithia na Ngai arokũguũrĩria na Ngai arotwarana nawe na Ngai arokũhe hinya wĩ rũgendo-inĩ na Ngai ũyũ arogũtambũrũkĩria guoko gwake ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Ũguo thayũ na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ hamwe nawe na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ingĩra naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: naho ha ũhoro wa Moabi, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ. Ũyũ nĩ mũgambo ũrĩa Jehova agereirie matu-inĩ ma Jeremia, na Ngai nĩaria ũhoro wa Moabi. Nĩngwenda tũigue ũrĩa Ngai aroiga igũrũ rĩa Moabi. Maandĩko makoiga, woiĩ ya Nebo-ĩ, woiĩ ya Nebo-ĩ, ĩno nĩ mbu na mbu yũkaga nĩkĩ? Mbu yũkaga nĩ ruo, mbu yũkaga nĩ mbara, no haha maandĩko maroiga nĩ ũndũ nĩrĩanangĩtwo o kwanangwo. Ũguo itũũra rĩrĩ rĩrakaĩrwo kana rĩracaĩrwo nĩ tondũ wa kwanangwo. Onarĩo Kiriathaimu rĩgaconorithio, rĩkegwatĩrwo Misigabu nĩrĩconorithĩtio na rĩkamomorwo. Nĩ maithori. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ya kerĩ nĩgetha tũhote kũnyita. Ngumo ya Moabi ndĩgacoka kũgwetwo ona rĩ. Ngumo ya Moabi ndĩgacoka kũgwetwo ona rĩ. Ũũru wa gũũkĩrĩra rũrĩrĩ rũu ũthugundĩirwo Hesiboni, gũkeranwo atĩrĩ, ũkai tũrũnine, rũtikanacoke gũtuĩka rũrĩrĩ. Ningĩ onawe itũũra rĩa Madimeni-rĩ, kũu ũrĩ nĩ gũgakirio giria. Rũhiũ rwa njora nĩ gũthingata rũgagũthingata. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũgarũrũkĩra Ngai na gũtungata Ngai. Ndũkae gũkirio ta itũũra rĩrĩ rĩa Moabi. Nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai na ngoro theru na meciria matheru. Ndũkae gũconorithio ta itũũra rĩrĩ rĩa Misigabu. Nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Ngai. Ngai ndakae kũmomora matĩĩri marĩa matũũgĩru marĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũcoka thĩ harĩa magomano-inĩ ma njĩra, tondũ mbu nĩ njuge. Mbugĩrĩrio nĩ iguĩkĩte, mũkayũrũrũko nĩ ũiguĩkĩte. No nĩ ngũthaitha Ngai wa igũrũ, nĩ ngũthaitha Ngai ũrĩa we, nawe thaithe Ngai ũrĩa we, tondũ nĩ athaithĩkaga. Tũtikae kugĩrwo mbu. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kugĩrwo mbu. Nĩ ihinda ikinyu Moabi aikare ta Moabi.
nĩ ihinda ikinyu Kiriathaimu rĩconorithio rĩikare ta Kiriathaimu. Nĩ ihinda na ithuĩ rĩa gũthaitha Ngai twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ ma Ngai. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ndigaga ũhoro wa andũ gũthaitha Ngai. Ndirĩ hĩndĩ njagaga kũigua ndĩna mwĩto ũcio wa gũthaitha Ngai. Areke njĩtĩkĩrĩke, areke kĩgongona gĩake gĩtĩkĩrĩke, na ndũkanegũthe gĩthũri. Ndũkanegũthe gĩthũri, na ndũkaneyone ta wĩ mũndũ kũrĩ. Ndũkaneyone wĩ ũthingu-inĩ mũno, tondũ Jesũ oigire gũtirĩ mũndũ mwega tiga o ũmwe Ngai. Ũguo ndĩ mũndũ, reke njĩtĩkagĩre. He hĩndĩ ĩmwe ndeciririe ũhoro wa Elija akĩruta igongona mahakanĩte na ngai cia Baali. Nũndũ ũcio ũkĩnduĩra, ũkĩndwara kũndũ kũraihu mũno, ariũ na ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya magongona mothe marĩa tũrutaga ma Ngai, mũndũ ũrĩa ũkoragwo next harĩwe nĩ wa kĩgongona kĩa Baali. Ũndũ ũcio wa Elija nĩ waneneheire meciria makwa mũno. Ũretana matu-inĩ, mwaki ume na igũrũ ũkĩ ũcine kĩgongona, no kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkũrorete ũguo. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrendwo mwĩ hamwe na mũtirĩ hamwe, tondũ mwena ũngĩ wĩhithĩte. Nĩ wega kũmenyaga we nĩwe wĩtĩtwo ũrute igongona rĩaku wĩ wiki. Andũ acio a Elijah, anabii a Baali, no monaga Elijah agĩaka kĩgongona, no monaga Elijah akĩara ngũ. No gĩa na ũgurio na ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ ũkĩruta igongona rĩothe itheru rĩa kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai, mũndũ ũrĩa ũkoragwo mwena waku wa ũmotho, mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũkoragwo mwena waku wa ũrĩo, mũndũ ũrĩa ũkoragwo mbere yaku kana thutha waku, nĩ kũhũthĩire nĩ igongona rĩaku arenda kũgũithia, nĩ kũhũthĩire nĩ wa kĩgongona kĩa Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ wa Elijah. Ndainainirio nĩ ngai cia Baali, ona ndamakirio nĩ stronghold ciao. Ihinda rĩa kinya rĩa gwĩtia mwaki nĩ mwaki etirie. Ngai nĩanjiguĩrĩre tha na kũiguĩrĩre tha, na ũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo atĩ ona ũkĩruta igongona rĩaku nĩrĩhĩtagwo, na rĩkũhĩtwo piũ igongona rĩaku, nĩgetha ũhande kĩgongona-inĩ kĩa ngai cia Baali, kĩgongona-inĩ kĩa mwĩyendo, kĩgongona-inĩ kĩa mwĩyendererio, kĩgongona-inĩ kĩa ũhinga, nĩrĩkũhĩtwo. No mwaki ũrimo kũrĩ kĩgongona kĩa Elijah. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrawĩciririe na njĩra nditũ mũno, na ndĩkoretwo ngĩwĩciria. Opposite yaku no, mũndũ ũrĩa ũkoragwo mũgarũ nawe no, menya nĩ Saitani. Na nĩ ũrona ũkĩrũgama Ngai-inĩ na ũgĩtungatĩra Ngai, to ũngĩtũmĩrwo mũndũ kana to ũngĩerekerio moko-inĩ ma mũndũ mwega nĩ ndamathia, kĩrĩa kĩngĩtũmwo nĩ roho mũũru ũingĩre thĩinĩ wa mũndũ. No Ngai agũtũmagĩra andũ a gũkũnyitĩrĩra na andũ mũrĩ a roho ũmwe. Bwana asifiwe sana. Elijah ndainainirio nĩ ngai cia Baali, ndainainirio nĩ anabii acia ngai cia Baali, ndamakirio nĩo. Ndamakirio nĩo
ona atia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkariganĩrwo, thũ ĩbuatanaga nawe mũthenya na ũtukũ, na nĩyendaga ĩtigĩrĩre nĩwahanda magongona maku kĩgongona-inĩ kĩa ngai cia Baali, tondũ ngũ icio no kũrutwo ciarutĩtwo cia nabii Baali. Indo icio cia gũthĩnjwo no kũrutwo ciarutĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na kũhe Roho Mũtheru. Ngai arogũtongoria na ndongoria. Ngai wa ũgitĩri arogitĩra na akũgitĩre. No hingũrie maitho wega nĩgetha wambararie Ngai ũrĩa we, na wone arĩa makũrigicĩirie nĩa. Hingũrie maitho wega ũmenya nĩ arĩa marĩ mwena waku wa ũmotho, nĩ arĩa maikarĩte mwena-inĩ waku wa ũrĩo, nĩ arĩa maikarĩte mbere na thutha. Ũguo Ngai arokũririkana. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 3, atĩ he kayũ kambu karoima Horonaimu ga atĩ nĩ kwanangĩtwo na gũkaninwo ininana inene mũno. Ngai atũteithie na tũhe ũguũrio wa kiugo mbu. Mbu mũno mũno nĩ cioĩkaine na atumia. Mbu mũno mũno nĩ cioĩkaine na atumia. Na mũtumia no oige mbu ĩiguĩke kũndũ kũraihu. Arũme aitũ nĩ hataga, ta rĩu ngĩra arũme arĩa mehaha mũige mbu ndĩngĩiguĩka. Na ndĩrerire athuri handũ hangĩ, ndũgacoke kuga atumia nĩ aritũ. Atumia ti aritũ. Atumia nĩ kũhũtha marĩ ahũthũ mũno. O ũrĩa ahũthaga akahũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya ũngai, ũguo noguo ahũthaga akahũthĩrwo nĩ ndamathia. Ũguo mũtumia nĩ kĩndũ kĩhũthũ, na nĩguo maandĩko moigĩte. Na ndĩrathengia rũrĩmĩ rwa arũme acio kuga atumia nĩ aritũ. Atumia ti aritũ. Atumia nĩ kũhũtha marĩ ahũthũ. O ũrĩa akĩhũthĩrwo nĩ Ngai, o beco ĩyo yahũthĩrwo nĩ Ngai no ĩhũthĩrwo nĩ Ngai nĩ ndamathia. O ũyũ wahũthĩrwo gwaka no ahũthĩrwo kũmomora na njĩra ya raithi. Ũguo mũtumia mwena-inĩ wa mbu no tũmatigĩre. Ũyũ kanua gaka gekuga mbu ya gĩkeno no ko koigaga mbu ya maithori. Bwana asifiwe sana. Mbu ĩno ĩkaiguĩka na kũrĩa ĩroima, na Ngai nĩatũteithie. Na hau nĩ gũcokera statement ĩyo rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Ndĩrerire athuri handũ ndĩrarĩ, mũtige gũcoka kuga atumia nĩ aritũ. Atumia ti aritũ. Nĩ kũhũtha marĩ ahũthũ. O ũrĩa angĩhũtha ahũthĩrwo nĩ Ngai, noguo angĩhũtha ahũthĩrwo nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ nĩwe ũcagũraga. Mũndũ nĩwe wĩamũragĩra ũrĩa ekwenda. Mbu ĩno ĩraiguĩka. Mbu ĩno ĩraiguĩka. Mbu ndiugagwo kũndũ gũtarĩ na maithori. Mbu ndiugagwo
kũndũ gũtarĩ na wanangĩki wa maũndũ matiganĩte. Budi ugagwo, Bwana asifiwe sana, kũndũ gũtarĩ na kĩeha kana maithori. Bwana asifiwe sana. Kayo kau kambu karaiguĩka, maandĩko maroiga karoima Horonaimu, na karoima Horonaimu nĩkĩ? Tondũ nĩ kwanangĩtwo. Onawe wanyiita mũtwe ũkoiga ndigwĩciragia no gũthiĩ ũguo, ndigwĩciragia no gwĩkĩke ũguo, ndigwĩciragia ng'ania ahana ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩna kayo karaiguĩka kagu, kwĩna mũgambo ũraiguĩka wagu, no mbu ĩno arĩ na ithe witũ nĩ tondũ itũũra rĩrĩ rĩretwo Horonaimu nĩ rĩanangĩtwo. Ngai nĩ atũteithie matũũra maitũ matikoigĩrwo mbu nĩ kwanangwo, mĩciĩ itũ ndĩkoigĩrwo mbu nĩ kwanangwo, makambuni maitũ na mawĩra maitũ matikoigĩrwo mbu nĩ kwanangwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ onawe ũkĩraga ũguo ũkeĩta mũcemanio no gecokera ũkona nĩ ũhĩtĩtie njĩra, ũkeyugĩra andũ no kũiga gũgĩkorwo nĩ ndamenyaga ndingĩekire. Ndũkareke ihinda rĩu rĩa mĩthirwa rĩkinye igũrũ rĩaku. Kiugo kĩa yaku nĩ ĩtongorio nĩ Ngai, aca yaku nĩ ĩtongorio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩhĩtwa waku nĩ ũtongorio nĩ Ngai, aca yaku nĩ ĩtongorio nĩ Ngai. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ gĩtongorio nĩ Ngai, tondũ ndũngiuga mbu. Ngai nĩoimaga matua ma andũ ake thutha, na Ngai angiuma matua maku thutha ndũkoiga mbu mũthenya wa rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩharĩrie ũtue matua mega na marũmu na nĩgetha Ngai amoime thutha na ndũkoiga mbu. Bwana asifiwe sana. Nĩngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Atĩ gũkũ Horonaimu nĩ kwanangĩtwo na gũkaninwo inina inene mũno. Ũyũ nĩ mũthiro wa rũhiũ rwa Jehova. Gũkũ nĩ kũninanwo gwa guoko kwa Ngai. No Ngai ndakanareke itũũra rĩaku kana mũciĩ waku ũninwo inina rĩa Jehova. Ndũkanareke ona itũũra rĩaku rĩhũrwo mahũra ma Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Mwathani Ngai witũ arotũhonokia. Bwana asifiwe sana. Ũngĩciria ũhoro wa mũtumia, nĩ arĩ maũndũ maingĩ mũno mega akoragwo akuĩte, na nĩ arĩ na maũndũ maingĩ mũno moru akoragwo akuĩte. Na ũngĩciria ũhoro wa mũgĩre waku, ũhoro wa mũgĩre waku wa mũtumia kana mũkayo wa mũtumia, nĩ kũrĩ mbu ya tha na nĩ kũrĩ mbu ĩtarĩ ya tha.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia no oige mbu akĩrĩrĩra ciana ciake, no akae. Mũtumia no oige mbu akĩrĩrĩra mũrũme, na no oige mbu akĩnina mũrũme, na akĩhĩta, na ũkambia gũcorerwo kũraihu. Ngai witũ nĩ Ngai. Mugĩre waku wa mbu ũtariĩ atĩa? Kĩrĩro gĩkĩ gĩaku ũrarĩra rũcinĩ rũrũ gĩakorwo kiumĩte harĩ mũndũ, Ngai nĩegũkũhotanĩra. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mena maithori rũcinĩ rũrũ, no nĩ maithori ma kũgerithĩrio rũĩ-inĩ nĩ mũndũ, na mũndũ agakũigĩra mbu na agakwĩhĩtĩra, agakugĩra mbu na agakwĩhĩtĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩekũreka mbu ĩno ĩthenge matũ-inĩ maitũ. Ngai nĩekũreka wanangi ũyũ wa mũtũrĩre ũthenge matũ-inĩ maitũ na maitho-inĩ maitũ. Nawe matua marĩa ũgũtua ũreke Ngai amoime thutha. Ndũkanambĩrĩrie rũgendo ũgathiĩ ũgĩcokaga na thutha. Wambĩrĩrie rũgendo, thiĩ na mbere na rũgendo. Wambĩrĩrie rũgendo, thiĩ na mbere na rũgendo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Waiga ndũgũthiĩ rũgendo, tiga gũthiĩ, no tiga gũkinya handũ wone andũ ta mathire mũno rũgendo, nawe uge no ngũgĩthiĩ tu. Ĩĩ yaku nĩĩkorwo arĩ ĩĩ yaku. Mbu ĩrĩa ĩraiguĩka nĩ andũ kũremwo nĩ gũtua matua. Mbu ĩrĩa ĩraiguĩka nĩ andũ kũnogera gatagatĩ. Nĩ wĩra wa Ngai. Mbu ĩrĩa ĩraiguĩka nĩ andũ kwenda kũgarũra makanitha na gũcenjia marĩtwa ma makanitha, tondũ nĩmegũcenjio, na nĩnderire andũ njatha-inĩ ũguo. Ngĩmerire gũkũmĩra marĩtwa maingĩ mũno ma goro na marĩtwa maingĩ mũno ma bata, na andũ nĩmekũrũmĩrĩra marĩtwa mamoime thutha, no rĩtwa rĩu rĩtirĩ na Ngai. Nĩ ta ndawa iria inyuagwo cia mĩrimũ, ciĩ marĩtwa aingĩ manene. Marĩtwa ma ndawa nĩ mathaka mũno, no nĩ cia kũhonia ruo na cia kũhonia mũrimũ. Mbu nĩĩkũiguĩka ariũ na Ithe witũ, na nĩĩkũmakia andũ, no twehũgũra tũkamenya nĩ itũũra rĩrĩ rĩa Horonaimu rĩanangĩtwo. Ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Tigai gwĩtĩkĩra gũkorwo mũrĩ thĩinĩ wa matũũra maya. Tigai gwĩtĩkĩra gũkorwo mũrĩ matũũra-inĩ maya ma Moabi. Bwana asifiwe sana. Tigai. Rũrĩrĩ rũu rũthundĩirwo ũru, rũrũ rũgwĩtwo Hesiboni, na mũthugundi maũndũ ma ũru nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ hakuhĩ nawe mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Itũũra rĩrĩ rĩa Madimeni, kũu nĩ gũkirio gũgakirio ngiria. Ngai wĩ Ngai. Itũũra rĩakwa rĩa ũhonokio rĩtigũkirio ngiria.
itũra rĩakwa rĩa ũtungata rĩtigũkirio ngiria. Itũra rĩa ũhonokio waku ndũgetĩkĩre rĩkirio ngiria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Itũra rĩa wĩra wa moko maku ndũgetĩkĩre rĩkirio ngiria. Ndiũĩ kana nĩtũratwarana. Itũra rĩa mũikarĩre waku ndũgetĩkĩre rĩkirio ngiria. Bwana asifiwe sana. Ndahũthĩra itũra rĩrĩ rĩa Madimeni, ndarora ndona mũtũrĩre waku na mũikarĩre waku, no ũkirio ngiria nĩ arĩa mwendaine nao, no ũkirio ngiria nĩ andũ a itũra rĩaku, na no ũkirio ngiria nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ũtungata waku no ũkirio ngiria nĩ mũtumia waku, ũtungata waku no ũkirio ngiria nĩ mũthuri waku. Itũra rĩrĩ rĩa Madimeni, maandĩko maroiga atĩa? Madimeni rĩ, kũu ũrĩ nĩ gũgakirio ngiria. Ngai twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno, ndũkareke iheo citũ ikomererio kana ikirio ngiria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. He mũthuri ũmwe twaikaririe thĩ na athuri Saturday, agĩtũhe ũhoro wa ũrĩa atũmĩtwo akĩnduĩrie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ aheanĩte riboti ciake. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrakũrora akona ũbatiĩ nĩ gũkirio ngiria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrigagwo egũgũkinyĩra atĩa nĩgetha agũkirie ngiria, ũguo no agũtũmanĩire ũtuĩrio, no arĩhanirie ũtuĩrio, na ararĩha mũndũrũme mwenzako. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ magwethaga mũthenya na ũtukũ nĩgetha magũkirie ngiria. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũroraga ũguo akona ũngĩkua rĩ, he gĩtĩ angĩikarĩra, he mũgũnda angĩgaya. Nĩ ndarĩ na kĩci ĩmwe yarĩ nditũ mũno haha Gĩtarũ. Haha Kikuyu, mũirĩtu atigĩirwo mũgũnda nĩ nyina na arĩ na kana kamwe, na agatigĩrwo mũgũnda wa mbeca nyingĩ. Nyina akahurũka tondũ nyina maciarĩtwo marĩ erĩ, magakĩgana mũgũnda ĩka 5 nĩ mũnene kwĩ ĩka 5. Mamawe wa mũirĩtu ũyũ akĩrora mũirĩtu ũcio akĩona ũyũ no ndĩmũkiririe ngiria njoe mũgũnda ũyũ, tondũ kana gaka gagĩgakũra nĩ ngũkorwo ndekwenda na mũgũnda ũyũ. Nĩ ndirikanaga mũirĩtu okire njatha-inĩ agĩũka akĩngora, ngĩona gĩkuũ kĩbange thĩinĩ wake na gĩkuũ kĩharĩrĩrie, tondũ nĩ kũrĩ andũ makwĩriragĩria nĩgetha magũkirie ngiria, moe thimũ ĩno, moe kĩrĩa wĩnakĩo na matiĩteithĩka, na matikuoya kĩgirie magakua. Bwana asifiwe sana. Tukiaria nake akĩnjĩra ũrĩa magucanĩtie na nĩko yake, mamu wao na atũmĩtwo kũrĩ niĩ no andũ mokaga njatha-inĩ. Mamu wao nĩ akuire na mũgũnda warĩ mũgae, title deed rĩtwa-inĩ rĩa mami wao. Rĩu anko yake nĩ aramũgĩtia title deed ĩyo atĩ anjigĩre, akĩmenya ndekwamba agĩthiĩ akĩhoya mũthuri kĩrĩra.
akĩmwĩra ihe ndũkamũnengere title deed. Agĩthiĩ he mũtumia ũngĩ akĩmwĩra ihe nĩtũthiĩ he mũndũ wa Ngai tũkahoe kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na magĩgĩũka moka akĩrehwo agĩtigwo wabici yake kĩndarĩria. Ngĩmwĩra atĩ ũrĩaga atĩ rĩngĩ ndũrugaga ranjithi ya kũrĩa kwa nĩko yaku. Tigana na irio cia kwa nĩko yaku, tigana nacio, tigana na cai wa kwa nĩko yaku, tigana naguo. Kanyũmba kau mami wanyu araikaraga thiĩ ũrugagĩre kuo. Bwana asifiwe sana. Tondũ anko yake nĩ agĩire na tamaa ya mũgũnda ũyũ na nĩarona mũirĩtu ũyũ no ahote kũmũtunya mũgũnda. Hwaĩ-inĩ ũmwe agĩgĩtĩrwo capa, agĩthiĩ arĩte na agĩthiĩ anyuĩte, tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, he kiugo ahũthĩrire gĩkĩngenia mũno ndahithire. Anjĩrire niĩ nĩ ndĩ mũkoroko wa irio, niĩ no ũnyitũkie na irio. Ngĩmwĩra ũgĩthiĩ kwa nĩko wanyu thiaga ũrĩte. Ngĩigua tha tondũ irio no ikũnyitũkie kũndũ kũingĩ mũno. Ndakoya ũhoro wa haha gĩtarũ haha Gĩkũyũ. Mathire agĩgĩkora tũirio twake nĩ tũgũthondeketwo special diet. Na tondũ nĩ moĩ nĩendete kũrĩa rĩ, irio igĩkĩigwo hau dish-inĩ, kĩrĩtwo maũndũ tũingĩ twa self service. No tatawe akĩmwĩkĩrĩra irio, mũtumia wa mama wao akĩmwĩkĩrĩra irio, agĩciga metha-inĩ. Mũirĩtu akĩrora irio akĩririkana, akĩigua akĩmwarĩria matũ-inĩ, ndũkarĩe irio ciakwa mama wanyu, ndũkarĩe irio ciakwa mama wanyu. Arathuthĩire wĩra mũthenya ũngĩ. Mwanake ũrĩa mũkũrũ kũu kwa mamawe, rĩu cousin yake nĩguo kĩrĩ itherũ rĩrĩa rĩa cousins na ithako rĩrĩa rĩa cousins. Mũthuri nĩathiĩ bafu, mũtumia nĩaingĩra kitchen, makĩrana cousin, nĩ aje sasa nĩ ndĩraigua kũrĩa ũmũthĩ, nda yakwa ti njega. Akĩmwĩkĩra kende ici wĩkĩrĩirwo ndigwĩkĩra ingĩ my cousin. Mwanake akĩrĩa nyina akiuma riko akĩigua hena ũndũ ũrathiĩ ũtarĩ mwega. Atumia nĩ macensaga, nĩkĩo ndakwĩra nĩ akuga mbu. Agĩũka rĩ, agĩkora irio iria mũirĩtu egwĩkĩrĩirwo rĩ ndanarĩa, nĩ mwanake wake wacirĩa. Aikarire thĩ akĩnyita mũtwe akĩambia kuga mbu. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga. Ngũrogaga ciake, rĩu ngũrogaga ciake. Mũthuri akĩigua kũroria atĩrĩrĩ, ngũrogaga ciake. Nake mũthuri bafu rĩ akiuma na taurũ tarĩ o warĩa. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũgĩkunĩkwo, mũirĩtu athamĩra hau, kamwana gagĩgĩkua na gagĩthikwo. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũgũkiria ngiria nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũgũkiria ngiria nĩ tondũ wa kĩyo gĩaku, ona nĩ tondũ nginya wa kĩheo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu okire ihenya mena mũndũ ũrĩa wamarehete. Kũrathire rĩngĩ nĩ ũkũbatara kwĩhitha mũno, tondũ thakame yananunga gũkũraga, ona ũbatiĩ gũthama kũndũ kũu. Na tondũ document ciothe wĩna cio rĩ, ti ũndũ mangĩka mũgũnda. Mwanake arĩkia gũthikwo rĩ, nake Ngai akĩarekera mũragani. Ngai nĩonjagia andũ, akĩhũrwo stroke. Nĩ ndanamũthomithia ũhoro wa stroke.
na ti mild, nĩ ya kũigwo thĩ hau gatene ka hau heagwo irio. Rĩu mũirĩtu akĩgĩa na peace of mind. Mĩrimũ ĩngĩ yũkaga nĩ tondũ wa kwenda kugithia andũ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu korwo nĩ mũthĩrĩ andũ makiuga nĩ mũirĩtu ũcio waikĩirie mamawe mũrimũ, gũtuĩka nĩ mũirĩtu ũcio ũrahoire ũũru, tuĩria kĩrĩra ũmenye njĩra, tuĩria kĩrĩra ũmenye njĩra. Itũũra rĩrĩ rĩa Madimeni, atĩ kũu rĩ gũgakirio ngiria, nĩ gũgakirio ngiria, gũgakirio ki. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ rekei ũtugi wa Ngai ũkorwo tũiganĩte, na ũmenye ũrutaga magongona maku o ũthiũ-inĩ wa thũ ciaku, ũtungataga Ngai o ũthiũ-inĩ wa thũ ciaku. Ũguo menya ti andũ othe mangĩkena nĩ tondũ wa kĩheo gĩaku kĩa wĩra wa Ũtatũ Mũtheru, na ndũkanaiguĩre mũndũ ũiru, tondũ nĩ ũgũkua tene. No kũnoga mũndũ anoga na ha mũgongo nĩ ũrĩa ũiguire ũiru, oka. Tiga kwenda kũnina kĩheo kĩa Ngai, tiga kwenda kũninana. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ makomerũmĩte kĩnina makehĩta, makoiga ũyũ ngũmũkiria kire, ndekwaria rĩngĩ, arĩnyona gũguo goka inamĩrĩire, niĩ nĩ ndaregire ciongo ciakoma. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndamenyire kũhoera mũndũ ũũru nĩ gũthakara thakaraga. Rĩrĩa ndamenyire kũhoera mũndũ ũũru ndirĩ Ngai-inĩ, rĩrĩa ndamenyire kũhoera mũndũ ũũru nĩ ngũranwo na mũtĩ wa muoyo, ngĩrekia maũndũ, ona gũtuĩka ndirĩ ndakinya rebu ĩyo ya kũhoera andũ ũũru. Ngai witũ arotũteithia. Itũũra rĩu ũrehĩtĩra ũkoiga nĩ ũgũrĩkĩria ngiria, menyerera ndũgakire mbere. Mũndũ ũcio ũrehĩtĩra ũkoiga ndekumĩra, menyerera ndũkage kumĩra mbere. Mũndũ ũcio ũronũhĩra kĩheo gĩake, tiga gũkĩũnoha, no gĩkoimĩra, tondũ kĩheo kĩhana nduna ya marigũ. Irigũ rĩngĩrirũka, thuna imagĩra haha mwena-inĩ, gĩthuna kĩna hinya mũno. Na roho wa ũiru nĩ mũũru, na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta ũiru mũhonoku. Ũiru no nĩ mũhonoku, ũiru mũhonoku nĩ ũgwati. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũiru mũhonoku nĩ ũgwati. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta njukũ honoku, tondũ itikũrĩkanaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũririkana na Ngai arotũhotanĩra. Na angĩkorwo kwĩna mũndũ wanehĩtĩra ũkoiga nĩ ũkũmũkiria, tigana nake, we tiwe wamũmbire. Angĩkorwo kwĩna mũndũ wanehĩtĩra ũkoiga akue, reke ngwĩre mũndũ wa Ngai ndahoyanagĩra gũkuo, mũndũ wa Ngai ahoyaga mũtũũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa atumia ũmũthĩ, ũhoro wa mbu. Mũtumia angĩona mũthuri wake tegũthiĩ, oigaga mbu, na akambĩrĩria kũhoera airĩtu acio makĩrĩ ndũgũ nacio makĩgwetagwo na mũrũme makue. Matikuaga, kwanja mathakaraga mũno. Mũthuri angĩona mũtumia wake nake nĩanjia gũthiĩ nja ya kĩhiko, Bwana asifiwe sana, ndũkanahoere arũme acio makue, ndũkanahoere mũndũ ũũru, tondũ matikuaga.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona mende mũno, nĩguo nĩ kĩeha no menyerera, ndũkae kwenda gũkiria mũndũ ũngĩria tondũ nĩ ũkorio, nĩ ũkorio, nĩ ũkorio. Itũra rĩrĩ rĩa Madimeni rĩticokeretwo kũndũ kũingĩ kũrĩa njũĩ ũhoro warĩo no maita merĩ kana matatũ, although ndigĩthomete mũno, ndiendaga kũmuonia ta ngĩthomete mũno ũhoro wa Bibilia. Na nĩrĩringithanagio na mũthiro, nĩrĩringithanagio na mũhũyũko wa mbura nene. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũhũyũko wa mbura nene ũngĩigua mbura ũthikagĩrĩria, ĩyo nĩ mbura, ũkoiga reke njoe kĩrĩa kĩnjanyingĩrie, reke njikare ndĩharĩirie njeterere mbura ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itũra rĩrĩ rĩa Madimeni kũu rĩ nĩ gũgakirio kiria, rũhiũ rwa njora nĩ gũthingata rũgagũthingata, rũhiũ rwa njora nĩ gũthingata rũgagũthingata. Rekei tume matũra-inĩ maya ma meciria mathũku, matũra-inĩ maya ma waganu, tondũ Ngai nĩarakarĩtio nĩ matũra maya. Rekei tume matũra-inĩ maya ma kũninwo, matũra-inĩ maya ma kwĩhĩtanĩra, matũra-inĩ maya ma kuorotana. Rekei tume matũra-inĩ maya, rekei tume matũra-inĩ maya marenda gũkirio nĩ matũra marĩa manene, marenda gũkirio nĩ athamaki. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩatũhotanĩra. Atĩ he kayũkambu karoima Haronaimu ga atĩ nĩ kwanangĩtwo na gũkaninanwo ininana inene mũno. Matũra maya nĩ manangĩtwo nĩ tondũ wa kũremera Jehova Ngai. Na nyendaga ũkoya itũra rĩu ũgetua we nĩwe itũra. Bwana asifiwe sana. Ngoya itũra rĩrĩ ngatua niĩ nĩ niĩ itũra. Bwana asifiwe sana. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, itũra gũconorithio nĩ atĩa? Itũra gũconorithio nĩ atĩa? Inake mũndũ gũconorithio nĩ atĩa? Gũconorithia mũndũ nĩ atĩa? Niĩ nĩnjũĩ ndanaconorwo na ndanaconorithio, ona ndininaga kiumia kana mweri itaconorithĩtio. No nĩ tondũ wa kũmenyera ona ndionaga arĩ ũhoro. Ariũ na aarĩ witũ, waya gũkorwo wanagerera ruo-inĩ rwa gũconorithio, ndũkanone arĩ thĩna. Matũra manaconorithio magatũra ngumo, ta itũra rĩa Sodom na Gomora nĩ rĩaconorithirio nĩ tondũ wa waganu warĩo. Andũ a Ngai manaconorithio nĩ tondũ wa ũtungata wao. Ũguo maũndũ nĩ merĩ, no ũconorithio nĩ tondũ wa waganu waku, no ũconorithio nĩ tondũ wa wega waku na ũtungata waku. No ti mũndũ, nĩ Ngai. Ngai nĩwe wĩna mahũra ma matũra maya, we ndũrĩ ho gũthiĩ kuoya mbomu wanjie kũmabomu, ndũrĩ ho.
nduriho ndukanaconorithie mundu ona gwikite uru. Na mundu wa Ngai ndaconorithagia mundu. Mundu wa Ngai ndangiguconorithia, tondu kiugo kia Ngai ni kihumbagira maundu maingi muno. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku, ndukanaconorithie mundu, ndukanaure mundu nguo. Ngai witu arokuiguirira tha. Na Ngai witu arogutoranagia, na ungigakinya nikio ndiramwirire ndingĩenda kũmũruithia roho wakwa, tondu guconorithio kungi ni kuritu. Mutikanaconorithio uria ndanaconorithio. Rekei ngue thoni cia kigongona ciothe inyuku Ngai tondu ni ekumuteithia na ni mugutungata. Mutungate kigongona-inĩ mwĩna thayũ nigetha mũhote kwambararia kiugo kia Ngai wega mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Kwĩ mũthuri ũrĩaga thĩna akarĩa thĩna wa ciana ciake. Ciana ciake ikagacĩra mũno, ona wiguaga andũ makiuga atĩ o andũ kiuga nĩ kwang'ania, atĩ nĩ kuonekire ngari cia kũrũgama hau nja. Ĩ nĩ wona gũthomithia ciana nĩ kwega, ti gũthomithia nĩ Ngai. Ĩ nĩ wona ciana iragũteithia nĩ njega, tondu mũthuri ũcio akuire thoni cia ciana ciothe, agĩkua kĩnyararo gĩa ciana gĩothe, agĩkua thĩna, akĩmarĩra thĩna wao ũgĩthira. Ũguo nakĩo kĩrathimo gĩa ciana gĩoka gĩokire nyue. Niĩ no nyende kũmũrĩra thĩna, no nyende kũmũkuĩra gĩconoko, tondu Jesũ witũ nĩ akuire na akĩrĩkia kĩa mũrĩithi, nigetha wĩ ũgĩtungata ndũkanaconorwo ũrĩa ndanaconorwo, ndũkanathinĩkania ũrĩa ndanathinĩkania, ndũkanagererio ruo-inĩ rũrĩa ndanagerera, ndũkanagerere kĩnyararo-inĩ kĩrĩa ndananyararwo, na ndũkanagerere ũhoro-inĩ wa kũhũthĩrwo mũgĩtungata kĩgongona-inĩ, tondũ nĩtũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Menya wĩ mũrĩre thĩna nĩ mũciari. Bwana asifiwe sana. Na ici nĩ ciugo nditũ, ndũkae gũcihũthia. Bwana asifiwe sana. Ona ndũkarigwo ciuma naku. No nyende ũtehingĩte kũrĩa na kũnyua, ndũkanaikarĩre gĩtĩ gĩkĩ wĩ mũhũtu, irio ciĩ thito. No nyende ũgĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũtungata, ndũkanaikarĩre gĩtĩ gĩa ũtungata nguo ciaku iharaganĩtio thĩ. No nyende matũũra manageria gũkirio ngiria na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. No nyende ũgĩthiĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ ndũkanakora mũrango ũyũ wĩ mũhinge, ũgakora nĩ kũhingũrĩrwo hingũrĩirwo. Ruo rũu ruothe ngorwo nĩ ngũrĩrĩire nigetha ũthĩnjĩri Ngai waku ũkinyanĩre, nigetha ũrĩithi waku ũkinyanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No nyende tarĩu tũrĩ na kĩamũro kĩa Pastor Mwai, no nyende Pastor Mwai ndakanyue roho wakwa, na ndakagerere ruo-inĩ rũrĩa agereire, ndakagerere mathĩna-inĩ marĩa agereire, ndakagerere rũmena-inĩ rũrĩa ndanamenwo, na ndakanahũthĩrwo ũũru. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuuga, tondũ itũũra rĩrĩ rĩa Madimeni na itũũra rĩrĩ rĩa Haronaimu nĩ kwanangagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno.
njĩra ya kwananga mũndũ nĩ nene, njĩra ya kwananga mũndũ, njĩra cia kwananga mũndũ nĩ nyingĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ twarĩkĩrĩirie na inyuĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio, na kiugo kĩritũ gĩkĩoneka kiugo kĩa mũico. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa twathomire kĩa mũico atĩ wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa aamũre. No ningĩ andũ aya aamũre na arĩa maamũrĩtwo nĩ Ngai matikagerere mathĩna-inĩ ta marĩa thoguo wa kĩroho anagerera. Bwana asifiwe sana. Mũtikanagerere matũũra-inĩ marenda gũkiria ũtungata wanyu ngiria. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndamũra athĩnjĩri ndimabuataga, tondũ aingĩ ao ti othe nĩ magarũrũkagĩra igũrũ nĩ magarũragwo. No ingĩthaitha Ngai wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa aamũre. Kiugo kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu, ũtũũrania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na mũtigakirio ngiria kũrĩa guothe mũrĩthiaga kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Mũtikanakirio ngiria kana mũcanũro kũrĩa guothe mũrĩingĩraga kĩgongona-inĩ. Kĩigue gĩconoko kĩu, kĩigue thoni ici, tondũ igũrũ nĩ rĩnjĩtĩkĩrĩtie. Bwana asifiwe sana. Laini ya twendi kũguũrĩrio, twendi twĩroiga atĩrĩrĩ, mũheani ũira wa maũndũ macio ekuga, ĩĩ nĩguo ngũka o narua, amen. No gĩũke Mwathani Jesũ nĩ amwĩtĩkĩria, Roho wa Ngai nĩ etĩkĩria, no gĩũke Mwathani Jesũ agacoka akarĩkĩrĩria wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa aamũre. Wega ũyũ wa Mwathani Jesũ Kristo ũrotũma mwage gũkirio ngiria ũtungata-inĩ wanyu. Wega ũyũ wa Mwathani Jesũ Kristo ũrogĩa ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu, na mwage kwanangwo, mwage kũhana matũũra maya ma Mahonaimu. Bwana asifiwe sana. Matũũra manange, matũũra manine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikaraga ta wĩ toro, no nĩ ũkĩrĩte, na rĩrĩa ũkĩrĩte ũgaikara ta wĩ toro, ũgaikara ta ũtaramenyania ũrĩa kũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkira mũno ti kuuga ndũkaria, gũkira mũno ti kuuga ndũkaria, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa aamũre, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ aamũre. Thakame ya Mũrũ wa Ngai nĩ ĩtũiganĩte mũtharaba-inĩ. Thakame ya Jesũ Kristo nĩ ĩtũiganĩte mũtharaba-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ ĩtũiganĩte mũtharaba-inĩ. Na Ngai ndakanareke ciana ciakwa cia kĩroho igerere ruo-inĩ rwa gũkirio ngiria. Ngai ndakanareke ciana ciakwa cia kĩroho igerere ruo-inĩ rwa kũharaganĩrio kĩgongona. Wĩra ũkarutwo gĩgoka gĩkaharaganio na mũthenya ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũgetĩkĩre gũkirio ngiria meciria-inĩ maku, ndũgetĩkĩre gũkirio ngiria ngoro-inĩ yaku, ndũgetĩkĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
thayũ ũrĩa Ngai witũ aheanaga rĩrĩa mũndũ wa Ngai arũgama kĩgongona-inĩ, thayũ ũcio ũgĩaga naguo, ona kana nĩ rĩrĩa ũrahoithĩria irio, ona kana nĩ rĩrĩa ũrahoithĩria mũcemanio, thayũ ũcio ũrogĩa naguo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩekĩrire ngoro yakwa hinya mũno tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa kũguũrĩrio. Wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Online ya 20 nĩ ĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Mũheani ũira wa maũndũ macio ekuga ĩĩ nĩguo ngũka onarua, ameni. No Johana akĩrĩkĩrĩria na kuga no gĩũke Mwathani Jesũ, ũka nĩ ahingũra mũrango na mwĩra ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Ariũ na ithe witũ, menya kũrĩ na andũ ciĩharĩirie gũgũkiria, ndũkahe kuoneka rĩngĩ, ndũkahe kũiguĩka rĩngĩ. Ciana nyingĩ cia airĩtu cianarumwo tũhũ, ciana nyingĩ cianake cianarumwo tũhũ, ona ikarumĩrwo kĩgongona-inĩ na ikarĩrĩrwo mũno. Nyongera Ngai nĩ thengio, tondũ ũira wa kĩhoto ndũhiũhaga, ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ndũgetĩkĩre gũkirio ũtungata-inĩ, ndũgetĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Laini ya kana ikoiga atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, Amoabi nĩ anine gũkũninwo, nako Kayũkabu karoima kwao o nginya gũkaiguo Zoari. Atĩ Kayũkabu nĩ karaiguĩka kũnene mũno. Amoabi nĩ anine o kũninwo, nako Kayũkabu karoima kwao o nginya gakaiguo Zoari. Ariũ na ithe witũ, ti itherũ Amoabi nĩ anine, nĩ tondũ nĩ ndũrĩrĩ imwe cia iria irakarĩtie Jehova. Amoabi mũtanagĩũka kũninwo rĩ, mũtigarũrũkĩre Jehova. Amoabi mũtanoka gũthengio rĩ, mũtiambararie Ngai wa igũrũ. Amoabi mũtanoka kweherio rĩ, mwĩnyihĩriei Ngai. Ũririkane Jona, nĩ kũrĩ andũ maikarire kũraihu ũguo, metereire mone Nineve ĩkĩmagũrania, metereire mone Nineve ĩgĩthira. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maikarire kũraihu ũguo, no rĩrĩ magĩkorwo nĩ maiguĩte mũgambo wa Ngai. Nineve ĩgĩkorwo nĩ yataũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, Nineve ĩgĩkorwo nĩ yataũkĩtwo nĩ ũrĩa Ngai arenda, na ĩkerira na ĩkarũgama. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩharĩriei na mũndũ anune ita rĩake, nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatano ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo kũu ihaicĩro rĩa Luhithi gũkahaicwo gũkĩrĩragwo kĩrĩro gĩtarĩ ndwĩkĩrĩro, tondũ rĩikũrũkĩro-inĩ rĩa Haronaimu nĩkuo andũ maiguĩrĩire kĩrĩro gĩa kĩeha kĩa ũrĩa kwanangĩtwo.
itũra rĩrĩ nĩ inine Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa mehia na mawaganu marĩo. Ngai witũ nĩ Ngai, atĩ andũ aya rĩ maiguire kĩrĩro gĩtarĩ na nduĩkĩrĩro, kĩrĩro gĩtarĩ na mũthia, maithori maroima makoima mategũtigithĩria, kĩrĩro kĩa ngoro thĩinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngenaga nĩ tondũ ndanacaĩra kanitha ũyũ wa Theophilus TV, Theophilus Church, tondũ kanitha nĩ wanageria gũcokanĩrĩria ũgoka ũgatuĩkanio, gwĩkaiguo irathĩro, gwĩkaiguo itherero, gũkaga thayũ. Kĩgongona kĩa Ngai kĩanacokanĩrĩrio. Heanaga example na kĩgongona gitũ nĩgetha andũ manyite. Gĩgacokanĩrĩrio kĩgongona gĩgacokanĩrĩrio na gĩkarutĩrwo wĩra. Mũndũ agacoka kũimwo na kuga goka kũiga kĩranunga mai. Tĩoka gũthambia kĩgongona. Ũkaigua ruo, ũkaigua thĩna na ũkera Ngai nduĩkĩrĩro. Maithori maya matarĩ na nduĩkĩrĩro marogũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, wanahata nyũmba yaku ĩgathera, ũgakumutha tairo, ũgakumutha mĩgeka, gacoka goka mũndũ taramaka na gĩcoro kĩa ng'ombe na ngambuti akaingĩra, agathiĩ ũrĩa makinya marathiĩ, akamuruta wĩra ũrĩkũ? Mũrutaga wĩra ũrĩkũ gũkũ? Mũtikwenda gũthambia nyũmba? Na rĩngĩ nĩ mũgeni wa itũũra na ti mũthuri wa mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo kũmwĩra atĩa? Nyũmba cianahakwo gĩko na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Kĩgongona kĩa Ngai kĩanahakwo gĩko na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Wĩra wa Ngai wanathukio na ũkainainio, no gũkagĩa na maithori matarĩ na nduĩkĩrĩro na Ngai akonekana arĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩro gĩtarĩ nduĩkĩrĩro, tondũ rĩikũrũkĩro-inĩ rĩa Haronaimu nĩkuo andũ maiguĩrĩire kĩrĩro gĩa kĩeha kĩa ũrĩa kwanangĩtwo. Kĩrĩro gĩa kĩgongona kĩrogĩa igũrũ rĩaku na thĩinĩ waku, ũrĩrĩre wĩra wa Ngai. Kĩrĩro gĩtarĩ na nduĩkĩrĩro, maithori matarĩ na nduĩkĩrĩro marogĩa igũrũ rĩaku. Ũrũĩrĩre wĩra wa Ngai na gũturia maru na gwĩtana na gũthaithana, gũthaithana gũtarĩ na nduĩkĩrĩro, maithori matarĩ na mũthia, no ti gũkena. Andũ aingĩ matitaũkaga Saitani ũrĩa arutaga wĩra akĩgeria kũgũithia kanitha wa Jesũ Kristo. Ngai witũ arotũteithia tũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo na tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Maithori matarĩ na nduĩkĩrĩro, matarĩ na mũthia, mũkayo ũtarĩ na mũthia, mbugĩrĩrio itarĩ na mũthia, irogĩa igũrũ rĩaku, na nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Mahoya ma kũringithio kĩĩgunyi mataratuĩka na matarathira. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa mũbango ũrĩa ũbangĩtwo wa kwananga wĩra wa Ngai, wa kũgayũkania wĩra wa Ngai. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nyingĩ off late ta makanitha-inĩ. Kwanja ta makanitha marĩa ithuĩ tũtungataga, ũgatungata na mũtumia waku na mũthuri waku, twĩna thĩna mũingĩ nĩ ũndũ matikĩendaga kwĩrwo, andũ nĩ mahithaga. Nĩ mwaigua? Twĩna mathĩna maingĩ, twĩna maruo maingĩ,
to muthuri nĩ arenda gũtuĩke nĩwe mwĩte, mũtumia nĩ arenda gũtuĩke nĩwe mwĩte. To nĩ macindano ndĩ namo. Ngai aroteithia, Ngai witũ arondirikana. Ngai witũ aromũririkana. Na Ngai amũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndareheirwo kĩroto nĩ mũndũ, ngĩmũrora ũguo na ngĩkira. Niĩ ndĩrarotire ngĩamũrwo nĩ mũhunjia ũngĩmũhunjia fulani. Nĩ kũrĩ iroto ibangagĩrwo budget ya kũrota, na niĩ ndirĩ mwana kĩroho, nĩ thikagĩrĩria ciothe njũru na ciothe njega. Ngĩmũrora tũgũkĩhoya. Nĩ hĩndĩ maũndũ macio maroka kũgurio rĩu. Ona mĩeri ti mĩthiru ĩtatũ, kĩra Ngai ũrio ta ũyũ. Kĩroto gĩgĩũka atĩ ndĩrarotire Theophilus TV ĩkĩmanĩjwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ngai ndakũheaga kĩndũ agacoka agagũcokera, Ngai ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũkĩte na njĩra ya wara nĩgetha enderio Theophilus TV, ndiendagia. Tareke ngwĩre kĩndũ itangĩendia kanitha, ndingĩendia mũgũnda wa kanitha, na ndingĩendia kĩgongona gĩa atĩ no indo ta ngari ngũciendia irore na hamwe, ona ciĩ marĩtwa-inĩ makwa. Bwana asifiwe sana. He kĩndũ itangĩendia thĩinĩ wa kanitha, TV na tĩri harĩa kĩgongona gĩakĩtwo. No ngari ngũcihiũrania kũu ithondeke mbeca gũthondeka. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ mwene kĩoneki. Nĩ mũndũ gũka na njĩra ya wara Ngai, no nĩ wrong information na kũbindwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre. Tarĩu ndendirie ka pro box nako kandĩkĩtwo na handũ ga Theophilus TV, Theophilus Church. Ngĩmenwo nĩ andũ arĩa matindaga nayo, arĩa mathiaga nao, no ndarĩrĩgĩ naya nĩ kũmisiusi maramisiusi indo cia Ngai. Ciothe ona nĩ ngũciandĩka Theophilus TV, nginya ĩno yakwa ciothe nĩ ndĩandĩkaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ andũ me hau nĩgetha magũkirie ngiria, makũhũthagĩre ũrĩa mekwenda. Ndũkanetĩkĩre. Matũra maya kwanagwo kwamo kwĩna ũgĩ mũingĩ mũno ũhũthĩkĩte wa Saitani. Kwĩna ũgĩ mũingĩ mũno ũhũthĩkĩte wa ndamathia. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Tathikĩrĩria imbĩra-inĩ ya gatandatũ harĩa ndĩrenda gũkinyia, tondũ mũthĩ noguo tũgũkorwo na mĩtambo ya Jambo Radio na tũgũkorwo o gũkũ. Atĩ wĩtharei mwĩhonokie mĩoyo yanyu, mũtuĩke orũri werũ-inĩ. Haha hena gĩcunjĩ gĩa gĩtarĩrio nĩgetha andũ aya Ngai manyite na mataũkwo. Atĩ wĩtharei mwĩhonokie mĩoyo yanyu. Bwana asifiwe sana. Mũtuĩke orũri werũ-inĩ. Laini ya mũgwanja. Nĩ ũndũ rĩ, tondũ wa ũrĩa ũtũire wĩhokete indo iria wĩthondekeire na moko maku, ũthikĩrĩrie mũno, we mwene ona ũkĩhoka indo ciaku cia bata rĩ, nĩkĩo ũgũtahwo
onayo Ngai yanyu ĩrĩa ti Kemosu nĩ kũimagario ĩgatũũre ndaho-inĩ ĩ hamwe na athĩnjĩri Ngai ayo ona anene arĩa mamĩtungatagĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Ngai ndũkareke tũtuĩke matũũra maya ma kũninwo, ndũkareke tũtuĩke matũũra maya ma gũkirio-ngiria. Ngai tũrekere kĩrĩa kĩngĩtũma ũrekererie tũkirio-ngiria, tũrekere Ngai. Ithuĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai ũrĩa tũtungatagĩra na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ũguo to tũrĩ andũ ehia Mwathani, ndũkareke andũ aya manangwo ta matũũra maya, ũrĩa manangirwo, ũrĩa matahirwo, ũrĩa moigithirio mbu. Ngai ndũkareke. Ithuĩ nĩwe tũgũtungatĩra Mũrungu mwene thayũ, ithuĩ nĩwe tũkwambararia Mũrungu mwene hinya, na tũtigũkorwo tũtongoretio nĩ ngoro cia mwĩyendo, tũtigũkorwo tũtongoretio nĩ ngoro cia mwĩyambarario, tũtigũkorwo tũtongoretio nĩ ũhinga. Ariũ na airĩtu aitũ, mũtigatongorio nĩ ũhinga kĩgongona-inĩ, mũtigatongorio nĩ rũthũũro kana kĩnyararo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotũririkana. Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ arĩ tha. Ngai tũhoe. Ngai ũyũ nĩ mũgambo waingĩrire matũ-inĩ ma Jeremia, wa ũrĩa matũũra maya mabangĩirwo kũninwo nĩ tondũ wa ũremi na mawaganu mao. Matũũra maya nĩ mabangĩte kugĩrwo ũru, na tondũ wĩ Ngai tũririkane twĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ maya kũrĩa kũhũrĩirwo maraya, kũrĩa kũhoeirwo mĩhianano, kũrĩa andũ magĩte na nĩmĩ cia njukũ cia kũmenereria na cia gũthatĩrĩria, kũrĩa andũ mahenanĩtie nĩ Ngai ũraria, kũrĩa andũ mahenanĩtie na iroto na cioneki. Tũrĩ kuo Ngai, no tũrekere, tũrekere. Ndekera Ngai, to maũndũ maya nĩndĩmaiguĩte na matũ makwa, nĩndĩmonete na maitho makwa. Ngai ndekera. Mũthamaki wa thamaki, roho wa wenji no kũrĩ na roho wa wara, ũrĩa Ngai wanakururio nĩ andũ aku makĩenda gwĩtongia na kwĩhũnia na kĩgongona gĩaku. Ngai ndekera. Reke ndute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ, reke athuri aya marute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrekere Ngai wa igũrũ, tũrekere Mũrungu ũrĩ tha, tũrekere mwene hinya, tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene gĩkeno. Ndũkae gũtũninanĩria na matũũra maya. Ithuĩ nĩ twaigua mũgambo waku. Reke mbu ĩrĩa tũkuuga ĩkorwo nĩ ya kũgocithia rĩĩtwa rĩaku, ĩkorwo nĩ ya gũtĩithia rĩĩtwa rĩaku, ĩkorwo nĩ ya kwambararithia rĩĩtwa rĩaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ thayũ. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, ndakũhoya ũhe ũgitĩri mwega, ndakũhoya ũmenyerere arĩ we, na ũmenyerere athuri aya no mahe ũgitĩri, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahe ũgitĩri mwega. Tũtigithũkanie na maruo ma mĩĩrĩ ĩno, tũhe thayũ, no tũhe gĩkeno, no tũhe kũiganĩra wĩra-inĩ ũyũ gũtekũmakania njĩra iria ciothe tũgereire na kũrĩa tũkũgerera. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, Jehova, reke tha ciaku itũkinyĩrĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrĩwambarara mũno, na ũrĩgũtĩĩo, na ũrĩgũgocwo,
urogacĩra ũrĩa ũtũũraga ũgacĩrithĩtie wĩra waku, reke tũgacĩre wĩra-inĩ waku. Jehova hotithia kwaria mũgambo waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. The